By the way, nĩ tũronire kũrarĩ na ũhiki wa kĩrĩa, nĩ wega ona tuga kĩrĩa, tondũ nĩ ũndũ ũrakĩrĩ kuo. He bishop ũrakĩhikanagia rĩngĩ after mũtumia wake gũgĩ pass after like one year ago, na andũ nĩ mararĩ na argument ya rĩrĩ, ai, nĩ ateng'era mũno, na tondũ we marĩ nake. Ĩĩ. Na mũtumia nake arĩ anga oho. makĩndĩtaga hau. Tondũ nĩ nĩ mwaka ũmwe na makĩndĩtaga. kĩndũ mĩeri 3 kuma mũtumia wa archbishop ũcio akĩhurũka. Ĩĩ. We nĩ ũkuona archbishop nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkĩgĩa mũndũ agĩtige gũkorwo erũnĩrĩ ndagagĩthiĩ na narua. Wa mbere njuge atĩ bishop nĩ abatiĩ kũgĩa mũndũ, that is one. Number two, acio maraiga nĩ arahĩkire kana ndanehĩka rĩ, nĩ wega mamenye atĩrĩrĩ, maita maingĩ mũndũ wothe wĩ muoyo, nginya we DPP thaa ici, he mũndũ ũkũrora akaiga atĩrĩrĩ, tiga nĩ kũrĩa wĩ mũtumia korwo ndũhikanĩtie, no nyende tũhikie. Karora statement. Nĩwanyita, reke ndĩhũthĩre mbaci ndĩciri ndĩ mũtumia, ndĩcira we mũtumia wĩna tiguo. We ndũrĩ, by the way, ndigathũkie thoko ya njamba ĩno. Ndihikĩte, We ndihikanĩtie, ndũhikanĩtie. ndihikanĩtie. Ĩĩ. Nona wahiũka gũthondeka hau. Ĩĩ, nĩ gũtheria Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ. Nĩ ũndũ wa gĩikaro. Ũguo ndĩna mũtumia ĩ, rĩngĩ he mũndũ ũnyonaga akaiga atĩrĩrĩ, na korwo rĩngĩ njamba ĩrĩa ti kũrĩa ĩna mũtumia ĩ, no nyende twĩke atĩa, tũhikanie, ĩtiguo? So hatiaga mũndũ ũkũroraga akaiga atĩrĩrĩ, tiga ndakũmenyire ndĩ mũcerere, korwo no gũkorwo atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ mũndũ ũretha, no njĩtĩkĩre twĩke atĩa, tũhikanie. Ũguo baba wa Ngarũiya ũkorwo akĩhikania atĩ narua atĩ na rĩu andũ maraiga nĩ ateng'era nake atĩ anga mũtumia ũcio angĩamarĩ ũndũ kana kĩrĩ, ũcio nĩ mũcene, tondũ mũthuri ũcio rĩ, thikũ ici gwetha mũndũ ndũgũbatara gũgĩthiĩ o kũraihu, o hau ũrĩ hatiagaga mũndũ ũkũrora akaiga na kũngĩthiĩ ũndũ no twĩke atĩa. No tũmingũ. No tũmingũ. Ĩyo nĩ nature, nĩ mũndũ agakũhe ĩyo nĩ nature. Ũguo andũ akuga atĩ nĩ ateng'eranga marĩ ndũgũ, icio nĩ ndeto itarĩ na njĩra. Na njuge atĩrĩrĩ, Bishop Ngaruiya nĩ arekire wega mũno mũno, nĩ gwetha mũndũ wa gũikara nake, na ndĩraigua ũguo ndĩ ta mwanake wake, tondũ Ngaruiya nĩ ta my brother kĩmĩaka, koguo mũthuri ũcio no ndĩmwĩtire baba, na rĩu ndĩrenda kwaria ũrĩa ingĩtara tarĩ baba ndĩratara na athuri aingĩ mũno mwahaga mathikĩrĩrie, either wĩ bishop kana wĩ pastor kana wĩ kĩ. Mũthuri anakinyia mĩaka 50, maita maingĩ ũrĩa nyonaga, ũngĩkuithia mũtumia ũcoke uge atĩ ndũkũhikania gũikara wĩ wika, matithiaga kũraihu. Nĩguo. Nĩ gũkua makuaga, matikaraga mũno. Nĩ mũira. Matikaraga mũno. Mũthuri ũcio aikaraga ũguo tondũ ũmenye aikarĩte na mũtumia kahinda ka mĩaka ta 30, amenyerete companionship mĩaka 30. Mũndũ ũcio mĩaka 30 atũraga arugagĩrwo, akoraga mũciĩ kwĩna mũndũ, akoraga mũndũ ũramũrora, mũndũ maranĩria, mũndũ marateithania. All of a sudden mũndũ ũcio nĩeka atĩa? Nĩehera. Mũthuri ũcio angĩaga kũhikania rĩngĩ, ethe mũndũ ekũ replace ũyũ marakoragwo nake, ndaikaraga maica maingĩ, nĩ gũkua makuaga. Mũthuri wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ, oho rĩngĩ kũngĩkinya nĩ matigana na mũtumia, tondũ andũ nĩ matiganaga, andũ nĩ andũ, andũ nĩ matiganaga, kũngĩkinya wĩ mũthuri wa mĩaka 50 na wone biũ nĩ mwatigana na mũtumia, na waikia maitho one hatirĩ ndariri atĩ nĩ mũgacokanwo, ũngĩaga kũhikania rĩngĩ atĩ ũgũikara wĩ wika, community ndĩkarie, athuri acio still onao matikaraga mũno, nĩ makuaga. Ũguo nĩ ũndũ nĩ ũgwati mũno, na ndĩraiga haha ta niĩ ndĩratara mababa maitũ, tondũ nani no hondore. Nĩ No hondorete mĩaka 20 ĩroka kai gakorwo ha ĩtohondorete. Nĩ ũgwati mũno mũthuri wa mĩaka 50 ũtigĩtwo nĩ mũtumia wake, either by divorce kana hihi rĩngĩ mũtumia ũcio gwĩtwo aikare wika, nĩ ũgwati mũno na nĩ makuaga, aingĩ nĩ gũkua makuaga. Ũguo baba wa Ngaruiya arekire ũndũ wa bata mũno, ona ndarakĩgeria gũikara mwaka na mĩeri. Niĩ itangĩkĩhota, mũndũ wa Ngai, niĩ ndingĩhota. Ndũngĩikara ihinda Haiya. rĩothe. Niĩ ona mĩeri 5 rĩ, na mũtumia wakwa nĩ ndĩramenya no nĩ ũkĩona video ĩno rĩ, niĩ ona mĩeri 5 rĩ. Ĩĩ, na mũndũ athire ndarecoka by the way. Wa mbere menye mũtumia athiĩ ndagacoka. Andũ a Ngai, reke Kwanja itũra nĩ ma gũkua. Athiĩ ndagacoka, na kũu tũragwo nĩ tũgacemania rĩ, tũtirĩ sure, na kũnginya tũgacemania rĩ, gũtikahikanio, nĩguo Jesu aigire. Na gũtirĩ mĩĩrĩ. Nwanyita, gũtirĩ mĩĩrĩ, gũtikahikanio. Ũguo ona kũngĩkinya nĩ mũkonana hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ndagakũria ndakua wahikirie ũ, ndagakũria ndakua watigirwo hana atĩa. Hatirĩ handũ mũkaria mĩario ta ĩyo akorwo nĩ mũkonana. No na Na kĩrĩkanĩro of which- nĩ gĩtĩkĩrĩte, to Ĩĩ. kiugaga mũgatigithania Haya, nĩ gĩkuũ. kĩrĩkanĩro nakĩo nĩ gĩtĩkĩrĩte. Koguo niĩ baba wa Ngarũĩ, niĩ mũthuri ũcio nĩ arageririe mũno atĩ nĩ aromeirie mwaka na kĩndũ akĩrugĩra. Mũthuri ũrugĩirwo mĩaka hakuhĩ 40 arugagĩrwo, akahũrĩrwo nguo, maũndũ macio mothe agekĩrwo rĩ, ta imagine arasurvive atĩa mwaka ũmwe na kĩndũ? Niĩ ndangĩhota ona thaa ici ũguo ndĩ kamwana kanini gethĩ. Thaa ici kũngĩkinya nĩ kwagĩa kĩhuhũkanio kana kĩũndũ atĩ mũtumia wakwa nĩũgatuĩka tũtirĩ nake hĩndĩ ĩngĩ rĩ, niĩ ona mĩeri 5 itagĩkĩo ingĩikara atĩa? Niĩ ndiũĩ ingĩikara atĩa, ndiũĩ kana Ũngĩrara ndakinyia nyũmba. Mũngiuga tũrakĩrĩ nake tondũ ingĩtĩkĩra tumuge arakĩrĩ ho ĩ, tondũ reke ngwĩre mũndũrũme wanamenya gũikara wĩna mũtumia he maũndũ aragũteithĩrĩria, maũndũ aragwĩkĩra, he maũndũ mũciaga, that companionship, that togetherness. Angĩehera nĩ haritũ mũno gũikara. Inyuĩ rĩu mũtarĩ ta we DPP, we no ũrigwo nĩ atĩa ndĩraiga rĩu, we no ũikare ũguo ta kĩrĩa ta ngui ya borithi. Nĩ ngui ya borithi bata ĩhũne, ndĩkorwo na maũndũ maingĩ. Ndahũna nĩ ũguo. Rĩu we ndũgĩkorwo na ihoru, ona no gũthwo na mĩaka ĩngĩ 10, no mũthenya ũrĩa ũgaikara nake rĩu ũũ ndĩraiga ĩ, nĩ ũkamenya nĩ atĩa ndĩreka, atĩa ndĩraiga. Koguo njokerie baba wa Ngaruiya ngatho mũno nĩ gũtua matua mega, tondũ mũthuri ũcio nake ndangĩathiĩ mũno. Athuri aya matithiaga mũno, ũiguaga nake nĩ aka atĩa, nĩ arũmĩrĩra. No ngĩrora history maita maingĩ ũkoraga kana mũtu still at the same time, by the way, ona mũthuri angĩkua, mũtumia atigwe wika. Nĩ matũraga mũno hau, ndũkaige ndũkenda kuga kũrĩ ũrenda kuga. Kũrĩ matũraga no nĩ marĩ thiri ĩrĩa ĩtũmaga matũre, nĩ ndĩmwĩra hĩndĩ ĩmwe. Na njokerie Ngaruiya ngatho, by the way, nĩ ararũgamia na mũthuri ũcio mũno, o ũrĩa nĩwe baba wao. Actually nĩ arahotire gũ stand out like kahĩĩ gakũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe, na ara stand out ta mũtongoria wa family, na arahota ku embrace nginya the new family na njĩra ya gĩtĩo mũno. So actually Ngaruiya nĩ arapotireire maturity igũrũ mũno. Ndĩmũcokerie ngatho ona ndĩmwĩre akinyĩre hau ũkĩnyitĩrĩra baba wao. Nĩ aronanirie mbica ĩmwe njega mũno na gĩtĩo na kũgimara na oburĩti. Ona no njuge Ngaruiya nĩ aroneka hena nĩ athiĩte kiwango kĩngĩ kĩa maturity na angĩkinyĩra hau, ngwĩciria ona andũ a kũrĩa Thubukia rĩ, no maconsider. No maconsider njamba ĩyo. Na Wori ĩrĩa ĩna andũ mũno rĩ, ti thĩna ona ti kũhikio kana kũhikania kana kĩ. Rĩu thĩna nĩ wamenya rĩu hena mũciĩ warĩ ho, hena ciana, mũtumia ũrĩa ũngĩ wahurũka. Wori ĩrĩa ĩna andũ rĩ, nĩ tondũ rĩngĩ kũingĩ kwanehanĩka ũguo rĩ, mũtumia ũyũ wahikio rĩu okaga e mũigua rĩu gũka gũthũkia rĩu ningĩ mũciĩ. Haya, wori ĩyo ĩna andũ rĩ, Ngaruiya enayo? Ndarĩ. Family ya Ngaruiya menayo? Ona kĩ. Rĩu ndũtige na andũ, rĩu ndũtige na andũ, ndwĩtũrĩre baba. Na ngũri mwe. Ndwĩtũrĩre baba, ndũtige na andũ. Ũria atĩrĩrĩ, hena andũ marauga ndangĩrakĩhikirie gacũa narĩ gakĩmũcoka cokie wĩthĩ. Ĩĩ, no ahikie gacũa, no rĩu nakuo gũthiaga atĩrĩrĩ, ngoro nĩ mũthũngũ ya ngoro nĩ mũthũngũ. Ta rĩu nĩ mwĩhe kĩmwana kĩahikirie mũtumia wa mĩaka 50. Getagwo Wambui na Ona Wambui tigana Otieno. kĩu, hena ũngĩ thaa ici na nĩ mũini by the way wa gospel, akoragwo ahikĩtie mũtumia mũtigĩte na mĩaka Ona 30. nĩ guardian. Ĩĩ, ahikĩtie mũtumia mũtigĩte na mĩaka 30, na nĩ no maikaraga wega o ũrĩa niĩ tũikaraga na mũtumia wakwa na ũrĩa we mũikaraga na waku. Na nĩ andimaya Tondũ- kĩhiko kĩu kĩao ĩĩ, tondũ gũtuĩka ngoro nĩ mũthũngũ. Na reke njuge atĩrĩ, ũndũ ũrĩa wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ, mũhuro wa riũa, ũndũ ũrĩa wa bata mũno andũ aitũ mũthikĩrĩrie mũhuro wa riũa rĩ, nĩ gũikara na mũndũ ũrĩa mũrahotana. Iũndũ ici ingĩtigĩra andũ, reke andũ marie, ta ikara na mũndũ ũrĩa mũhotanaga, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ingĩkĩra kĩratũ gĩkĩ gĩkorwo nĩ kĩrahihinya, inyuĩ muonage nĩ gĩthaka, yes, na mũkanja wĩ smart, no hena kara karahihinywo ni ndĩraigua ruo, wanyita? Ĩ mũgĩkorwo mũikara na mũndũ na mũtirahotana? Angĩkorwo nĩ mũikara mũndũ mũtirahotana rĩ, mũragĩka atĩa? Thĩ ĩno akĩrĩ nene. Ĩ ciana Ndũmũtige ũthiĩ werũ ũngĩ, ndũmũtige ũthiĩ werũ ũngĩ, mũikare mũthĩ mũmenye ũrĩa mũgũbanga ũhoro wa ciana. Waikara na mũndũ mũtarahotana rĩ, nĩ ũkwĩnyihĩria matukũ, ndũgũikara, nĩ ũgũkua tene. Waikara na mũndũ mũtarahotana, nĩ ũgũkua tene. Na rĩu njũria Ũguo atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio to nginya angĩrahikirie kairĩtu ũrĩa andũ maraiga, angĩkorwo ngoro-inĩ yake nĩ araigua aiganĩrĩte rĩ, na akona mũtumia ũyũ nĩwe arakenie ngoro yake na nĩwe arona marahotana kana mangĩhotana rĩ, mũthuri ũcio hatirĩ mahĩtia ekĩte. He mũndũ ũngĩ ekuga atĩrĩ, angĩrahikirie kairĩtu ka mĩaka 20 kana 30, Ĩni. ũcio araiga ũguo ĩ, no ũkorwo we mangĩhotana na kairĩtu ka mĩaka 30. O mũndũ nĩ arĩ choice yake, na tũtige kũrũanĩra matua, tũtige kũrũanĩra kũrũĩra choices. Nyonaga andũ makĩrehe debate nene mũno. We kĩrĩa wendete tikĩo mũndũ ũcio ũngĩ endete. So kĩu wendete waikara nakĩo na gũtirĩ mbara na gũtirĩ cira, no tiga kũrũithia mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ eka ũrĩa we ũtendaga. Ata mũndũ ũcio atakĩrĩ wanyu, ona korwo no wanyu rĩ, ta rĩu niĩ no dictate ũrĩa baba egwĩka kana my brother egwĩka. O mũndũ akĩna maica make. Ndũreke mũndũ ũcio ũngĩ akene tũrĩre ĩ, tondũ kĩrĩa gĩkenagia hũngũ tikĩo gĩkenagia Rwĩgĩ. tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ. Nĩ wega tũtĩane ũguo, andũ a Ngai. Na njũria atĩrĩ, mheshimiwa, rĩu tondũ nĩ tũrakĩaria, rĩu tũraria in terms of rĩu gũkũ thĩ, gũkũ thĩ rĩu matu-inĩ rĩ, ta rĩu ta niĩ ingĩnyitana na kĩmama tuge kĩa mĩaka 70 rĩ, ndona ũcio nĩ ta mũciari wakwa, na nĩ wĩ nginya kuona njaga ya mũciari Atĩ nĩ ũru. matu-inĩ? Eh? Atĩ Rĩu matu-inĩ? ndĩrauga in terms of biblical, biblical, Oh. biblical. Ĩ. Okay, biblical rĩ, harĩa ndanathoma rĩ, harĩa ndanathoma haigaga atĩrĩrĩ, kĩhĩ gĩtikanakome na tatawe, kĩhĩ gĩtikanakome na nyina. Hau niho ndanathoma biblically. Bible ĩ very categorical ĩgĩkania mũndũ gũkoma na tata wao kana gũkoma na mamu wao. No ha ũhoro wa kũhikania, kũhikia mũndũ na mĩaka 100 rĩ, Bible ndi handũ ndindona niĩ atakorwo hihi rĩngĩ mũrori nĩ egũtwĩra, ndindona handũ Bible yugĩte mwanake wa mĩaka 20 ahikie mũirĩtu wa mĩaka 15. Ndindona handũ Bible yugĩte mwanake wa mĩaka 30 ahikie mũtumia wa mĩaka 40 kana 50. Ndindona handũ Bible ĩra specify Ũhoro wa mĩaka. ũbatiĩ Koguo kũhikia mũndũ wa mĩaka- mĩaka igana. mĩaka Kĩrĩa ndĩrĩ na tu njũĩ- thĩna, kĩrĩa- so long as eh, mũtirĩ a mbarĩ kĩrĩa ĩmwe. tũ njũĩ Bible niĩ ĩkananĩtie, Musa nĩ erĩtwo ere ciana cia Isiraeli kĩhĩĩ gĩtikanahikie, na imagine watho watũracitĩirwo kĩhĩĩ, ti mũtumia wĩrĩtwo ndakanakome na kahĩĩ, ti tata wĩrĩtwo ndakanakome na niece. Nĩ kĩhĩĩ kĩrĩtwo ndũkanakome na mamu wanyu na ndũkanakome na tata wanyu. Ĩyo ĩ Bible-inĩ. No ha ũhoro ũyũ ũngĩ wa kũhikania andũ aya angĩ, ndionete handũ hena andũ handũ ha specified. Of course nĩ gũkĩrĩ ũndũire, andũ makĩonaga it's against the norm, na nĩ hakĩrĩ maybe rĩngĩ andũ makiugaga ĩhĩ anga rĩngĩ okorwo nĩ ta Daudi kana rĩngĩ okorwo nĩ ta Ibrahimu ũrĩa makĩhikanagia kĩmĩaka, tondũ nĩ gũkĩgwetetwo mĩaka, okorwo nĩ Sarai na mĩaka igana, Ibrahimu akĩrĩ na mĩaka igana. So andũ nĩ makĩgeragia kuoya Bible practically as life examples. No ngwĩciria ũndũ wothe ũtarĩ mũkananie rĩ, hihi rĩngĩ no korwo ti mũru. Koguo arĩa andũ a babas na wa mamas nĩ mwagĩkĩigua mũkinyĩre o hau. Bata mũtirĩ a mbarĩ ĩmwe. Ĩ, bata mũtirĩ kũmwe. Na hau hawa babas na wa mamas rĩ, ũguo niĩ tiguo ndaiga, we nĩwe waiga ũguo, tondũ rĩu nĩ wathũkia meaning ĩyo ũrĩa ngugĩte. Ũmenye babas kĩna meaning ĩngĩ, nĩ mũthuri wĩna mũtumia no nĩ arĩ na tũirĩtu tũngĩ aigĩte handũ. Oh, ĩ. Haya, nĩ harĩ mũtumia wĩ handũ ena Noguo nĩ ũru kweli. ena mũthuri nĩ arĩ tũmwana aigĩte handũ, arĩithagia ta ng'ombe cia Mathai tũkamũne service. No gũkũ Rĩu gũtirĩ- ĩyo nĩyo weta no gũkũ mũbaba gũtirĩ na mama atumia ta no ĩyo acio. tiyo ndarĩrĩria. No Ndarĩrĩria. atumia ti aingĩ. No gũkũ bũrũri ũyũ gũtirĩ atumia ta acio makoragwo maigĩte tũmĩana. Ndũceracere baba, ndũceracere. Nĩmagĩteithia. Ndũceracere ndume Kiambu. Koguo no no angĩkorwo Kai, ndiĩ kuga ũrĩa ngwenda. Tũgũthiĩ.